Neto maheo notice madehere ofisi ni yakwa majire nitwerwo tweherie indo citu haha iguru wa Kamburu gavana andu andingi nitugera utiro twani no ndu uyu ukindi wa keri maregete gutweka tondu angikoro guku ni kwao na njire ni ku gavana ici ni mali ya thirikari na ni uru muno thirikari gutwika iranyarira andu aria nini ni undu wa maundu matari na kuria mari gavana nitwiyurie kiuria andu aya makurora ku othu muthenya ungi gavana haha uraheanire ciringi milioni kwa batana iguru gavana ni andu ara marahirirwo we muhuko-ini waku kwirutira na tha ciaku nyingi kuona andu aya ati muturira undu na thuka gavana no umuthi thutha ingine majikira kironda kingi ngoro gavana ta kironda giki gavana ni kimaroria andu a Kiambu tauni gavana guku gutiri na migunda gavana ni tukwenda turore andu ara turicaga migunda itu guku gavana ni ndirathĩnĩka ngĩetha kũndũ ingĩakĩra andũ tondũ ndirĩ gavana wĩna mbeca cia gwaka thoko tũranagia ciũria andũ a makurorio kũ tondũ mĩgũnda nĩ yoirwo nĩ andũ arĩa mena mbeca gavana magacoka makaheo contract ya mĩaka mĩingĩ mũno andũ aitũ magatũra mathĩnĩkaga gũkũ taũni gacigo gakwa kanini na ni stage ino gavana na nikio ndakwihoyaga hindi wengi gavana tungiaria na KPLC maturutire thitima ino ha gatagati ibanda ici gavana ni 20 ici ci mbere ya andu aya ici ni ciakirwo ni 26 gavana ibanda ici tigitie ringi kuhakwo rangi twambie tuhe andu a mbere mahote kurutira wira ibanda-ini ici ciao gavana ici ni ibanda iria ndirakagirwo ci cia ngoroba gavana na nikio ronire turegire befara mahota guteithika gavana umuthi makurora ku gavana umuthi na ememu haha tuyurie ciuria andu angaguru ucio mundu ni akwiharirie uka kuhingura biashara na indo ciake ciothe ni ciathie andu aya makurora ku gavana kiu nikio kiriro kina andu aya itu umuthi gavana na ni wega makinya merwo muthungu ugire what good for the goose is also good for the ganders gavana gai wanyori watheca ritho akenanie nguthece no reke ndurike gavana hanini tondu gikuyu ni urathoni kwiragwo the moment you put up into someone else it is no longer a joke gavana hindira mundu agutheca ritho kana gwikira bini kundu gutagiriire itheru rithiragira hau gavana riri ni itheru rikiru gavana na ni ngwenda umuthi gavana guku gwitu tauni na ofisi yaku haha ona ni kumenyarara andu amaeno makinya meri guka gukwariria na andu matire moka ringi gavana okamaigata kiria makunyururia ofisi yaku nja ya maitho maku niki ni tukwenda umuthi gavana turugame na murugamo na turugame na andu ayo othe umuthi gavana na tucoke turie department ire ratwakire indo ici gavana ni mekururia muno tondu ibanda ici kuma twarutire ni ciaria kahinda kanene gavana andu a mangikota contractor ya wi ground etikire guka gwaka indo ici na ihenya na speed ile yagirire mweri umwe kana thi wa mweri umwe ici ni ibanda tungikorwo turikitie riu ni riho aria kwa kuri andu kwa gavana na tondu maundu ni maingĩ unjikire no muthi tukire kurira na andu aria muthi gavana mundu okirire rucini atangumenya ati indo ciake ni ihuritwo ni thaa 9 mathaa macio ndirakwandikire message ati andu akwa ni marokerwo ndirerwo gavana ndiracokeire gatagati ndirerwo tondu gutiri na security njiganu andu acio ona woka na tia guku gwitu Kiambu ni andu maumire kuria maumire andu ano moke makugerere ngero hau nja na gitumi gia guka kumomora indo cio tuko maundu macio ngwicire ni mahutukirwo ni mahinda gavana nikio tukuria andu aitu itua ria gavana rira tukuga umuthi nirio tukuhuthira andu aitu kirithi mati nao matiatutheca kiria gigutuma ithuĩ turege kumatheca niki reke kiega wega uri huona wega ona uru uri huona wega ni undu wa macio gavana witikirie he Hezron shimi wa guku tu peke yake meguku twambie na Hezron kwina Mwaura na kwina Shugi andu a gavana manyitiriire na njire mwenene muno gavana ni undu wa kiriro kiria twina kio muthi na andu ao mwe no maikaragwo matura mao tondu thetia matura maya tuhote kugia na mugambo mwe sub county itu ati kiega kiri huona ki uru uri huona ki uru uri huona uru koguo he Hezron kahinda ndagika muigiri tukwaria umuthi cia guku tondu nicio citureire ithe tu andu aitu tucoke turia andu aitu mundu aguthinukiria mwana wake ki gavana andu atondu matire kindu tuyurie mundu wothe andu acio othe biashara yao yacoka back to zero mundu arakuruitire indo ciake hau tuyuria andu aitu tukumanyitirira atia at least muturire wao kamwira tumakeire mahote kwirugamia karibu Hezron. Asante sana Your Excellency the Governor pamoja na wananchi wa Kiambu. God is good all the time. Ya kwanza ni wape pole ambao wameadhilika na stall zao kubomolewa, wale wafanyabiashara wetu hapa
haria turereire ciana citu na haria tukoretwo tugicaria uboco witu. Koguo mbere ndimuhe pole, na gavana ni mundu mwega tondu ni igua kiriro kia andu ake, no haria kwambaga kuroka kanitha ngiambiriire haha, na tondu kanitha yuma ya mubishofu akiona thie acoke oke. Gavana ni wega guforo history, na andu aya posta migunda ino ti kugura magurite, mahetwo ni thirikari iria yari kuo. Na gavana gutire thirikari ya Mugoma, thirikari yaku niyo thirikari ya Kiambu, na andu aya matingiikara magitugiaga na gutiri undu marekira haha. No tare gavana andu aya mena mugunda ungi haria borithi-ini kuria kwi ozone makomborithitie mugunda wao marihagwo tari o thirikari, na ni lease mohire kuma gwi county government. Angikorwo ni tuguthii na mbere na kugiana na andu aya posta gavana, reke tukanje lease ciao ciothe tweheranwo nao tumanwo wa mwega ta wake ta wa muru. Tutingitura tugianaga nao haha. Magire thirikari iria twari nayo tugithondeka stage ino, ona twambire kumithondeka na mahiga, kana itigwa andu aitu maturite matugiite. Riu kumomorera andu stalls ici na itirari kuria mwako-ini, kiu ni kinyararano kia hali ya juu, kana itigwo. Na matigaciria ati ona ithuĩ tutire jeshi, no haria tuthuraga uru tondu turi a Kristiano, no matuka wega na ithuĩ ni tukumaface. Tutingitura guku tugianaga na andu a posta. Posta kuria kunginyonaga ni ta ciathirire itigitio mathanduku na kuria mbere, kana itigwo. Ithe nyumba ino ti gukomborithia makomborithitie yothe. Riu riri andu aitu marateithikira hana ni waingiri maratureherera niki? Riu jeshi no muhaka twiigue na ithuĩ tondu tutigwitikiria mathina mbere na kumomorera andu. Tokorwo tuko mebangite ningi guka kumomora ici ni matukore ona ithuĩ twiiguite kiria gikuina ki. Gavana uria ningi kwira tondu ni ututeithitie muno riri andu aitu makoretwo na thina, nie no hoe andu aya tondu biashara ciao ni irathukirio na indo iraiywo ni andu acio marokite nao ringwo ni tha. Na gavana nie tondu ni njui andu acio meharirie kuroka igoti-ini rucio, reke umuthi andu aya onoko ni to structures megwaka temporary haha maikare na structures ciao, ati igoti rigitua makorwo meha meguku stage, kana itigwo niguo makorwo meguku tondu uguo niguo posta ihaririirie. Kwe undu rimwe mundu igaga ndekurumirira njira iria njega, arumire njira ya urimu woka na kiria na ningo kana ki no rimu, tondu uguo niguo metereire niguo igoti rigatua ati status quo remain guikare uguo kuhana na tutingiikara uguo. Stage ino yaraka gweteithia andu niguo, kana itigwo. Na ni muronire nginya andu a thirikari nene riria marokite ha tuteithanie na uhoro wa andu a thoko ni maracokeirie gavana ngatho ni tondu uria ekite guku, kana itigwo. Ithe tutiare na inyue, ithe mutigwire othe ni makenete. Gavana athi na mbere na kumuthondekera ibanda, gavana athi na mbere na kumuthondekera stage, gavana athi na mbere na gukanja risi iria itaratuteithia. Uguo niguo tuiguithaniria. Neo declaration ya hadi kwenda kwaria muno tondu gavana ni arathie negere Napoleon tondu nake ni MCA wa guku. God bless you. Mungu ni mwema kila wakati. God is good and all the times. Governor, niruhusu tu niongee kwa lugha ya Kiswahili kidogo governor, because I want to address the security officers. Your Excellency, nikisema pole sana kwa wale wamekuwa affected. The Constitution, Your Excellency, is very clear. The mandate ya security is to provide security, to safeguard life and property. Direda kugatiriri thigari maheo mushara no do tax bese iria turuta ke hello bese iria twekaga atia. Leo Your Excellency, unaona askari wako hapa matire haha kugitira raia me haha no do ruthingo rwao, ruthingo rwa posta, andu a posta meha uria kuri ga Your Excellency metereire tu me haha nigetha macoke utuko ati moke make dukani ruthingo kanu ria marenda gwika maangai ni megutukora guku ithe turarara guku tutikwenda itheru
My brother Koina, hata nakumbukanga mimi nakwambianga, isipokuwa huku niita usiku igiokire na pajama toke tungangane nao. Tikuga tutire na anake, ona atumia, ona athuri, umothe turarara guku na watu ya police, for God's sake. Watu wako na shida. Na muende muite reinforcement, kwa maana hata sisi tunakuja na reinforcement. Hii ukuta hamtajenga mpaka Governor Dr. Paul Kimani Wamatangi aoneshe njia vile tunaendelea. Your Excellency, hii serikali ilikuwa inasema bottom, lakini sasa inaonekana ni kufinyiria mtu wa kawaii. Hivyo ni tuarega. Yes, Your Excellency. Na tuko na wewe, Your Excellency. Hii ni madharau wako nao, Your Excellency. Ni madharau. Ona niko moira. Kamarona ati ni musekendari na hinya. Ni mogitere. Magioka ati kuhura andu na he's a neighbor here. Kone andu maima na mitugo na niturona matire mitugo. Magirire governor atiriri, Your Excellency, tunakupatia court order, niturakuhe notice. No kama muhete. Your Excellency, hii hatutakubali. Na heka udodera gwire ginya kuria Ting'ang'a, Your Excellency. Thibitari itu kuria Anima, posta wako hapo. Na ni maraiga ni mekwendia. Riu tuguthi tugitire ginya kuria Anima. Mundu witwo posta. Ekumenya guku Kiambu County ina mwene. Na mwene ni Dr. Paul Kimani Wamatangi. Na Your Excellency, kutoka leo hakuna mtu atarudi kutupa mawe huku Kiambu. Tutakushikilia ana kwa ana. Ni madharau. Halo? Si tunalala hapa? Thegio muno, reke negere shogi tumako ria kanitha St. Mark's tugothiete kumunyiterera na turenda kuga atiriri imefika mwisho na wakome. Asanti. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Gavana niĩ ndĩ na maũndũ matatũ ndĩrenda kwĩra andũ aya a Kiambu. Twambe tũikare thĩ, posta matwĩre kana nĩ nyũmba yaku ũrakaga kana nĩ nyũmba ya andũ aya kũhũrĩra biacara. Okorwo ti nyũmba yaku, nĩ nyũmba ya raia ĩno kũhũrĩra biacara, matige na raia moke kũrĩ we. Wa kerĩ, Gavana, tondũ Hezron nĩ auga nĩ tũraka njari ya mũgũnda ũyũ wothe, tũrenda twakĩre kĩharo gũkũ tũkage picnic gũkũ, ona ithuĩ no tũhote gũikara kuo kana atĩ andũ a Kiambu. Twakĩrwo mĩcuha haha, tũthondekerwo nyeki tũkage kũhurũka haha kana atĩa. Na wa gatatũ, Gavana, tũkũhe warning andũ aya posta. O ũguo meka maga kũgarũrĩra, ona ithuĩ tũkũgwa nyũmba-inĩ ĩno tũmeige thĩ yothe kana atĩa. Maga kũgarũrĩra tũgwĩka atĩa? Tũkũanguka nayo na githĩ. Koguo ĩyo nĩ warning tũraiga, na tũraiga tũtiracoka na thutha. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩ invest mbeca cia raia macoke moke macitue thĩna. Nĩguo andũ aitũ tũnyitane, tũrare haha na tuge atĩ ithuĩ tũgũka na ID cia wĩra. Andũ aya metagwo borithi gũtirĩ hĩndĩ mangĩnyita matanyonetie gĩtũmi gĩa kũnyita. Koguo nĩ tũramera mahorere na ithuĩ tũrute wĩra ũrĩa mwatũtũmire tũrute. Nĩguo nĩ tũkũnyitana, nĩ mũkũnyitanĩra na ithuĩ. Tatuoniai na guoko nĩguo tũnge twĩbangĩte. Njuge, Gavana, kĩharo gĩkĩ gũtirĩ wĩra kĩratũraga kĩrutagĩrwo mĩaka hakuhĩ 30. Rĩrĩ tuoka na kaendia kega ga gũgĩthondeka. Brothers citũ na sisters citũ cione wĩra nĩ waya nao. Tũkũmoria atĩ marakomborithirie kĩrĩa kĩa ozone gĩtuĩke rũnjini. Ndiũĩ tana gĩkĩ nakĩo marendaga gwaka rũnjini kana marendaga gwaka kĩ. Tũmere atĩ tũtirĩ na bata na rũnjini, twĩna mĩciĩ itũ, twĩna bata na stage ĩrĩa andũ aitũ marerutagĩra wĩra. Nĩguo kana tiguo? Tũmere kamũtugo kau memenyeretie atĩ thirikari yaruta wĩra magoka kũmĩcokia na thutha, tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ. Tuge enough is in, twĩtĩkĩre enough is in, na tũmahe warning kũngĩgakinya ga kerĩ makorwo matagarũrĩire. Wa kana, Gavana, tũgoka nginya we haha twĩke ũrĩa tũmenyerete gwĩka. Tweherie nyũmba ĩno haha na tũhande nyeki na tũkome hau kana atĩa. Tweterere ũguo tũigue Gavana ũrĩa gũtwĩra, na tondũ mũrũgamo wa Gavana nĩguo wa mũico, Gavana ũrĩa gũtwĩra nĩguo tũgwĩka. No tũngĩona nĩ watũhinyĩrĩria, Gavana nĩ tũkuoya watho moko-inĩ maitũ. Koguo ũtwarane na raia tondũ nĩyo indo, ndũgetĩkĩre kũmatiga na thutha.
Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Asanteni. Gavana itanahe Mburu nĩngũhe Mburu kanya tondũ nĩwe ũrũgamĩrĩire komiti ya barabara. Ndangĩaga kaũndũ angĩtwĩra gavana. Nĩ kaũndũ kamwe gavana tũkwenda tũhinyĩrĩrie. Wĩra witũ wa borithi nĩ kũgitĩra indo cia mũingĩ nĩguo. Icio tugo wĩra wao. Borithi itũ gavana nĩ kĩndũ mita 400 kuma haha tũrĩ. Gavana indo ici iria igĩthũkio gavana. Na no ndĩũrie kĩũria kana o nĩ maroĩ indo ici nĩ iroka gũthũkio tondũ menja itũ gavana. Na agĩkorwo nĩ maroĩ kana matiroĩ gavana ona marekererie twĩke ũrĩa tũĩ ona ithuĩ tiguo andũ aitũ. Tondũ gũtingĩgĩtuĩkaga twagĩtuĩka wĩra wao nĩ kũgitĩra indo cianyu. Indo cianyu cirathũkirio meko andũ a Kiambu gavana na ndirĩ na ũru nao gavana. Na nĩkĩo twauga a ũguo matararĩ ho ona thaa ici matweherere tũrute wĩra wĩkũ. Tũrute wĩra itũ gavana nĩ ũndũ wa mahinda gavana ngũhe Mburu nĩ ngũmũhe kanya kau no korwo ndĩkĩrĩ o mũnene mbunge kũmũkĩra akĩgwete andũ arĩa mokĩte kũnyitana na gavana kana kũnyitĩrĩra gavana na kĩrĩro gĩkĩ kĩngorire nĩ ũtukũ kana gũkĩakwo mũthĩ. Akĩmagwete akiugaga kaũndũ tondũ nĩwe ũrũgamĩrĩire department ya ũkui na barabara agĩkĩraga andũ kana gavana agĩtwĩraga kĩharo gĩkĩ kĩrahingũrwo rĩ kana stage ĩno ĩreka atĩa ĩrahingũrwo rĩ andũ aitũ mambie kũruta gavana. Na ngĩrĩkia gavana tũtũ nĩtuo ngũkwĩraga tũnyũmba tũikara kuma twarĩkire tũtũrĩte ũguo titwakagwo rangi tũtithiaga na mbere tũtiĩkĩragwo buro ngĩkĩrigwo nĩ atĩ gwagĩthire na mbere twetereire tũgĩthakario andũ a mahote kuona gwa kũingĩra tũrĩa tũrĩkĩte andũ aitũ makĩrutagĩra wĩra gavana. Nĩ ũndũ wa mahinda ahe Mburu acoke ndĩkĩmũhe kanya kau akĩgwete kana oke introduce MCAs arĩa marehe gavana gĩikaro gĩkĩ. Asante sana Mheshimiwa Koina, Gavana Kimani wa Kiambu, Gavana Kimani wa Matangi na andũ othe a Kiambu. Ngai nĩ mwega. Andũ a Kiambu kaĩ mũgũraga guoya. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe Gavana Kimani wa Matangi nĩ ngwenda njuge nĩ sorry mũno. Kwa sababu sisi kama wananchi wa Kenya tulichagua serikali itulinde. Nĩguo kana tiguo. Lakini sio serikali ya kukukandamiza. Gavana nuona hadhara ĩrĩa andũ aitũ mathiĩte na njuge gavana sisi kama MCAs wa Kiambu tuko nyuma yako 100%. Enyu andũ a Kiambu mwĩthutha wa gavana aiga nyamũ ĩrĩa ĩgwe nĩ ĩkũgwa. Na mimi nahuzunika sana gavana kwamba sisi tunaona askari wengi sana hapa na nyinyi watu wa Kiambu nyinyi ni watu watulivu. Nĩguo kana tiguo. Ithe ti indo cianyu irathũkirio nĩ marokire kũgitĩra indo cianyu. Mũrona magitĩrĩte kĩ? Ate magitĩrĩte kĩ? Ithe ti arathũkirie indo cianyu. Sisi tunaomba kwa heshima gavana. Sisi hatuna fujo, sisi hatuna shida. Lakini tunaomba mali ya wananchi mali ya wananchi ifanya nini? MCA zaria tũkumagarĩtie gavana o ndagĩka ĩmwe. Ũyũ etagwo Mheshimiwa KK mũhũrĩre irohe. Ũyũ etagwo Mheshimiwa Edi mũhũrĩre irohe. Ũyũ etagwo Mheshimiwa Gladys mũhũrĩre irohe. Ũyũ etagwo Mheshimiwa Rebecca mũhũrĩre irohe. Ũyũ etagwo Mheshimiwa